matigo kiurio niguo kwanja andu akiambudio kana kiambu tuga Jumaine Jumaine ukire Jumaine niguo tukamucokia niguo kiambu muga Jumaine na Jumatatu akire orohega ni yes ndievo riu ona no ngwenda kuhe muturi wa Muiru pole hamwe na family yao niguo ni ndu wa gutigwo ni muthuri ucio ni turoyaine tondu tukoretwo turi arata muno na muturi miaka mingi na ngire muturi na family yao yothe pole na ni tukinyitanire nao na njire mwe na eri ingi na no tuguthie na mbere gukimanyitirira ona arata itu aria matuthikagiriria mwarimu mucwe yes aya ngiothe maracakaya matikaiguita twina ubaguzi ni twamahe pole riu kimya giakwa gikoretwo gikiega tutikiri na uru mwathani atuteithitie muno na ni arathia twikite wega ni tumukeneire muno muthikiriria wakwa Inoro ni njitagwo Zakare wa Ndaro tucemanagia nawe guku muthenya ta wa umuthi nigetha tukaria uhoro wa maundu maria matwigie tondu ndu ucio naguo ukirio mwega twambiriirie tabarira njeru mwarimu mucwe tukianjia kwaria uhoro wa kindu twetire na githungu being different niguo twanjiriirie na being different na tondu hindi turanjiriria ni wega njire mundu ati rebesha twinayo na nicokete na ni waigua mundu wa mbere ni ahotana umuthi tagwo wake akuaga na boda akuagira haria kibingoti haria hetagwo China Construction na niwe wahotana ngirigana cia mbere no kuri na cia keri na kuri na milioni imwe uri urabatara gwika no kuoya thimu yaku uhinye *272*1# wona warikia gwika uguo na ungikoni ukiritie miaka 18 riu no gweterera ogo muthenya ni waku ni ugukorwo ri waku ogoti waku hatiri undu ungikorwo ugikiuga ni turugamirirwo ni BCLB license number 199 *272*1# wena weka uguo ni ukwirwo wikire pini ndetu ino ni huthie na njira nene muno wekira pini riu hangitogwo wake pilot wa boda ahotana kwina ciringi milioni imwe thainya yatigaria ndagika 5 ati twaritie uhoro wa gutwika mundu wigurani mundu wikuraine wikurane na andu aria angi yes ki maundu mothe yes na tukiuga atiriri kira gigutuma twario horo uyu ri yes ni tondu unduire yohana ta andu mendaga gwika o maundu maria mekagwo ni andu aria angi o uria andu aria angi matuire mekaga no tukira na Ngai akiumba o mundu wa mwanya na agikira thiini wa o mundu kaundu ngurani na andu aria angi riu karigo niki kienda tuture twendaga gukopia andu aria angi o uria mekaga o uria matwikire na ringi no mundu umwe tu watwikire warugamire kana uria twitaga wa standing out andu makiona tariwe mwega muno tariwe kionereria no o umwe witu thiini wake he kindu Ngai ekirite ngurani na andu aria angi tareke gwire atiriri yes hindi ndagweta uhoro wa mwarimu Gicira kuri hindi ndathiite gwake miaka mingi muno ta miaka 10 na kindu kuoya mugambo wa murimi wa marigo ni arimaga marigo muno ni ararimaga marigo muno yes na ni ndimuririkanaga muthenya ucio ndathire gwake ri ni anjirire ndigathie ndite ni akungurira nguku ni nguku ndingenagia ti muno na ngirigwo akijira nguku ni akungurira nguku njega ngirigwo ni nguku ya muthemba uriku iwe nguku eri njega ni twaumire gwake tugithie handu hetagwo ha Kibera handu Kutus Kibera hindi yo riu akiri muoyo ni erigite kuhuruka miaka igana ona mithiru na hindi ndathire ho ndakorire nguku ya ho ri irugagwo igatukanio na thukuma thiini na ni nguku ngurani muno neri ndona na kuma ndaria hindi yo nindite miaka mingi muno yes no riu gacoka ngona atiriri kuma hindi yo ri uthiaga handu kona handikitwo Kibera chicken kundu kuingi muno by the way uyu ugakora hagu hena Kibera andu riu makigerekania no ria watoborire oh yes riu nuona riu gwiciria riu
uria ni ekite maundu ngurani muno na by the way hari endagiria ona no gutuika no hendagio nginya riu ri ni handu na thutha kutu na thutha na handu urathie na ngari no gakora ngari nyingi muno no riu andu mona murugire uria ni ta mwega na niwe waumire naguo ri ni ukora kibera chicken kundu kuingi niguo nake muini ni augite ngamwigerekanio hari undu wikaga tondu riu ri yes no guo kibera athondekire ngukuyu akimiruga no ndo wa mwanya yes andu acio angikorwo o mundu no agerie nake gutuika innovative creative yes ni ati kibera ongagirira biribiri na hahoi na nyanya na ki tondu taru he nguku turiaga handu hetagwo family grill haria gikuyu na nduri roka handu hau na ndakurio ni handu hega muno na hatiendagio njohi na haiyuragwo ngari family grill ni ndieciragia andu aria matari anyuia njohi ni maspendaga na handu hau hindi ciothe ukoraga ngari ugetherera parking yes he nguku marugaga itagwo kuku bahati ndirameraga matitige kumita oguo mamite family chicken family itweke brand yao na meke kaundu mwanya ati bahati kuku bahati ukoraga irugitwo nguku ngima yes igacoka nguku yo ngima ri yes ugakora ni yekirwo mutungo thiini yes mutungo wa therukanirio ho ina matumbi ma boiru ma nguku ina guduma ina to chips ina kenyo ga shafashi igatukanio tuindo tuingi no ni nguku irugitwo igatukanio na indo nyingi igetwo kuku bahati no mundu wanjirie kuruga nguku guo toguo kibera njirie murugire wake andu makiona ikamutugire gaka gatiro kauru riu wathie hau ukoragwo urite irio muchanganyiko na ni irio nduge wega tire cietagwo macakura ni irio nduge wega na warora ukona ati irio icio na muri atatu anari no igweretwo kuku bahati mukumira na muhune no mundu wendire gwika kaundu ngurani turai uhoro wa gutuika mundu wina kaundu ngurani na twatongoririo ni ibuku ria Ndari 14 muhari wa 24 yes niro ria tutongoririe tondu ndauma haha ri ndonire andu manjia kundumira message na mbere ndimaheaga makinjira tutumire ibuku riu wathoma athigania cio 12 ati anga wiga ati uhoro wa Karebu ndathomire Ndari 14 na muhari wa 24 na ici ni ciugo ciaririo ni Ngai iguru wa Karebu na Joshua Ngai akiaria uhoro wa Karebu akiuga atiri no riri Karebu ndungata yakwa ta imagine Ngai agikurutira uira ugage we ndungata yakwa yes nditikuonania mundu ucio ni outstanding ni mundu wa mwanya atiri nganja ati Karebu ndungata yakwa tondu roho uria umugucitie ni wa muthemba ungi turario uhoro wa mundu gukorwo mundu wa muthemba ungi to ginya ithuothe tutuike muthemba umwe tuhanane yes to ginya ithuothe twari undu umwe to ginya ithuothe tuike maundu mwikirire umwe yes to ginya ithuothe twihumbe undu umwe mundu no eke undu na muthemba ungi na gwika undu na muthemba ungi mwarimu mucwe ni kuwagiria ti guthukia ugeka undu na njira ya muthemba ungi na undu ucio ukagira na ukagacira ukagia cama andu makanjia kwenda gukobia tondu andu mendaga gukobia nikio kwarutirwo nyamu itagwo photocopy machine wira wayo ni kuruta kuma he original ungitangatha wega mwarimu mucwe no kugia tu mwarimu mucwe tuingi yes makienda gugukobia no indio maragukobia ni gutiga matigite kiria Ngai amombeire tondu o umwe witu thiini wake Ngai ni ekirire kindu kingurani na andu aria angi na agikirire thiini waku nigetha gituike gia kuguna andu acio angi ona gikugune we mwene tungitura tukobagia tugeka maundu o ta andu aria angi kiu Ngai ekirire thiini witu that uniqueness in us ndiri hindi ikarutithio wira nikio twagirwo mundu gutuika very original ugekaga maundu we mwene as long as urekondo uria wagirire kindu kiuru no gukorwo ureka uru ugakibika na njira ya mwanya hagakirwo atiri no igwa Ngai aroiga atiriri ati roho uria umugucitie no amuthemba ungi na ni anumireire muno you see icio nicio kuritiria Ngai araheana ni arumireire Ngai muno mundu ucio gwitwo Karebu ucio nowe ngakinya bururi ucio eguthiete guthigana igua na wigwatirwo ni mbeu yake igua ndakwirire thiini wa andu aria othe bare Israeli maciarirwo Mithiri andu aria tuge ta milioni 1 Musa atongoretie kuruta Misiri tondu arume atheri mari anga 670 atumia na ciana matare tondu Israeli matiataraga atumia na ciana gotaragwo arume nikio ginya thiini wa kirikano ikiru tuthomaga Jesu kuhunia arume 5,000 ti ate ni men conference yari kuo
nĩ mũcemanio warĩ waiyũrĩte athuri na atumia na ciana, no Mũyahudi ataraga arũme. Ona hangĩ Jesu akĩhonia arũme 4,000 tondũ mataraga arũme, matiataraga atumia na ciana. Rĩu nake Musa thĩinĩ wa andũ acio othe atongoririe, o nginya Musa we mwene mationire bũrũri wa kĩĩranĩro. Yes. Andũ arĩa maciarirwo thĩinĩ wa mĩaka 40 ya werũ-inĩ nĩo matonyire Kanani, o tiga Joshua na Caleb, arũme erĩ no maciarĩirwo Mithiri na magĩtonya Kanani. Ũndũ ũcio nĩ ngũririkanaga ngĩũka kĩroko tondũ ndiĩ ndaigua rũgano rũu rĩ, nĩ ngũrwĩciragia ũguo wanjĩrĩte. Na hau ngona nĩ kĩũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ wothe waciarĩirwo Egypt rĩ na magĩkĩra iria itune rĩ, no Musa na Caleb Joshua na Caleb no matonyire bũrũri wa kĩĩranĩro. Na kĩgeranio kĩrĩa mahĩtũkire nĩ kĩhũthũ mũno, tondũ nĩ Ngai wera Musa ĩra andũ aya thura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Yes. O mũhĩrĩga wethe mũtongoria ũmwe ũmatume magathigane Kanani, nĩgetha marehere andũ aya ũhoro mwega wĩgiĩ bũrũri ũcio marathi kwĩgwatĩra. No rĩrĩa mathire athigani 10 mokire makĩrehe ndeto mũgarũ, makiuga kũndũ kũu nĩ kũũru mũno, kwanja kwĩna marimũ, andũ metagwo Anaki, giants, andũ acio nĩ megũtũhũra, nĩ megũtũnina, andũ acio nĩ maratuona tũhana ndahi, ona ithuĩ tũkĩona twĩonaga tũhana ndahi. Na bũrũri ũcio kwanja moigĩte atĩ bũrũri ũcio nĩ ũrarĩa andũ akuo. Angĩkorwo nĩ ũrakĩrĩa andũ akuo rĩ, nĩ acio maragĩtigĩrwo gũthiĩ na nĩ megũkorwo marĩo manino. No Joshua na Caleb makĩrũgama makiuga aca, ũhoro ũcio ti wama, nĩ tũthiĩi rĩu, nĩ tũkwĩgwatĩra bũrũri ũcio tondũ Jehova hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthiĩi nĩ tũkwĩgwatĩra. O Joshua na Caleb acio erĩ Ngai akiuga no, nĩguo twathoma mũhari-inĩ ũcio atĩ Joshua na Caleb no magatonya. No rĩu haha harĩtio ũhoro wa Caleb, no Joshua tiwe wakĩmatongoretie ithenya rĩa Musa. Nĩguo na nĩkĩo makinya rũĩ rwa Jorodani mambire kũruithia arĩa othe maciarĩirwo werũ-inĩ tondũ gũtiagĩte na ihinda rĩao rĩa gwĩkwo ũguo. Makĩruĩra hau na mahiga ma nyaigĩ matanaringa Jorodani nĩgetha matonye Kanani marĩ andũ a kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, tondũ nĩ Ngai werĩte Ibrahimu mũhĩrĩga wake mũndũ wothe mũndũrũme nĩ arĩruaga nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Isiraeli. Atĩ marĩ mahiga ma nyaigĩ eni rĩu ũhoro ũrĩa ũtũtongoretie mwarimũ mũcio nĩ wa atĩrĩrĩ, Caleb ena roho wa mũthemba ũngĩ. Ti ũru gũtuĩka mũndũ wa mũthemba ũngĩ. It's not wrong to be different. Yes. No kĩrĩa twĩkaga mahinda maingĩ rĩ, twendaga hĩndĩ ciothe gwĩka maũndũ o ũrĩa mekagwo. Niĩ ndoka gũkũ ndoka gũtarana, ngwenda gũtarana ta mũtarani fulani. Aca, niĩ ngwenda gũka gũkũ ta wa ndaro njĩke ũrĩa niĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Yes. Mwarimũ mũcio ũkĩaria ndeto cia Rebesha with a lot of passion. Yes. Ũkĩaria ndeto cia mũgambo wa mũrĩmi. Ndũrĩ mũndũ ũkoragwo ũgĩcompete nake. Asa. Na ndwĩkaga ũguo ta mũndũ ũngĩ wĩ handũ ũngĩ wĩkaga mũgambo wa mũrĩmi. Be yourself, be different. Ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ moire mũthomere wa kĩrĩkanĩro, o mũndũ ya kĩrĩkanĩro ndiĩ no ũcio wathomire ũguo andũ makĩigua tocio arĩguo mũthomere wa kĩrĩkanĩro. O mũndũ anjagĩrĩria rekei tũthome kiugo kĩa Ngai, tũgũthoma thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari nĩ wa 1 nginya 2, rekei tũthome. Namba cia magũrũ-inĩ. Namba cia magũrũ-inĩ na cia mũtwe-inĩ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩ kĩu nĩkĩ ũreka. You see, o ũrĩa ũkugĩte rekei tũthome kiugo kĩa Ngai. Ambĩrĩria o ũguo thoma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene. No igua thutha wa andũ acio kwĩrwo atĩ bũrũri ũcio marathiĩ matingĩwĩgwatĩra rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra na mũgambo mũnene gĩkĩrĩraga. Andũ magĩkĩrara makĩrĩra ũtukũ ũcio wothe. Igua ũrĩa Isiraeli marĩrire. Nĩ kũigua kũu marerwo mathiĩ rĩ, ti kũndũ mangĩhota kwĩgwatĩra. Igua ũrĩa ndathoma atĩ nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Haroni, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩkĩmera atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakwĩrĩire bũrũri wa Misiri, kana narĩ korwo nĩ gũkua twakwĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ tũrĩ. Igua githĩ ndigwĩka ũrĩa ndĩroiga, no tondũ wa mũndũ ũmwe wathomire na rĩrĩ ningĩ nĩki ũreka. Twakinya kuhoya mwarimũ mũcio tuga kuhoya nĩ kwaria na Ngai. Ngai ũyũ rĩngĩ agũthũkagĩrwo nginya ũkarigwo nĩ matwa tarĩ kana nĩ gũkorwo akoragwo kũraihu. Na tũrathoma ũhoro wake tũkaigua nĩ Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ.
Jehova acia akorwo nĩ kwaria na Ngai arĩria Ngai ũrĩa waragia. Jehova nĩ twakuhoya. You see, hihi watua gũkũma daimon no gĩcigũthũkĩre nĩgetha nginya ikĩigue guoya ciũrei. No akorwo nĩ kwaria na Ngai, aria na Ngai wega kahora tondũ Ngai nĩ araigua, ndarabatara kũgũthũkĩrwo. You see, ona mĩheho nĩ mĩiganu. Nĩkĩ gĩatũma njerie ũhoro ũcio mwarimũ mũcwe? Yes. Tũraria ũhoro wa gũtuĩka mũndũ ngũrani. Ĩka maũndũ maku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na wone. He mũthuri njũĩ warĩ mũkũrũ mũno, warĩ bishop witũ. Yes. Wetagwo Guka Kaguthi. Mũthuri ũcio arĩ mũhoere wa mwanya mũno. Atuhoire hĩndĩ ĩmwe twĩna bishop wetagwo Ezekiel wahurũkire. Tuthiĩte kũmuona mũrwaru. No tũgĩkora nĩ ahonete. Tondũ nĩ rĩrĩa gũtarĩ thimũ. Nĩ ũrĩa ngumo yathiang'ania nĩ mũrwaru. Wamũire tũkamuona tũgĩkorona nĩ ahonire. Atwĩrire rĩu tondũ nĩ muoka kũndora. Na niĩ ndirĩ mũrwaru inyuĩ nĩ mweka wega. Ngũmũhoera rũgendo njokie ngatho nĩ rũgendo rũu muoka. Na gũkũ Nairobi mwathiĩ. Twathiaga kwa Julia Rusi. Ndĩmũhoere mũthiĩ na thayũ. Tũkĩmwĩra ĩ nĩguo. Agĩtwĩra rekei tũkĩhoe. Igua mũthuri ũcio. Jehova geithĩka. Niĩ ndungata yaku nĩ ndoka mbere yaku o rĩngĩ tondũ nĩ tũkwaranĩria nawe rũcinĩ. Na rĩu ningĩ ndoka gũkwarĩria nĩ ũndũ wa ndungata ici ciatonya gwakwa nyũmba. Mena wendo mũingĩ mũno mũno mũno. Nĩ andũ aingĩ mahĩtũkĩire haha bara na matingĩre. Aya watonyia gũkũ ndahoyo marathime. Igua mũthuri ũcio. Mũthuri mũkũrũ. He died, I think he was over 100 years. No igwe na kaũndũ gake ka mwanya. Ka mwanya mũno. Niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ njũĩ wambaga kũgeithia Jehova. Ona thutha ũyũ ndionete ũngĩ atanamwarĩria. No ngĩrora logically mwarimũ mũcio tũraria ũhoro wa being different. Gũtuĩka mũndũ wa ngũrani. Kaũndũ kau nĩ ka mũthuri ũcio tu. Niĩ ndikaiguĩte na mũndũ ũngĩ. Na ndahoire maya ndaninire ndagĩka 30. Agĩka atĩ akĩhũraga thingo, akĩhũrithagia ndirathi. Jehova geithĩka. Nĩ ndoka harĩ we rĩngĩ tondũ nĩ tũkwaranĩirie kĩroko. No ngĩciria mwarimũ mũcio rĩ akwa kũhoya nĩ kwaria na Ngai. Ona ndagĩũka haha twageithania. Ona Cirũ Wagocwo atonya twakĩgeithania. Nĩ kwaria na Ngai. Ndũngĩthiĩ ũtonyereire mũndũ na ndeto. Igua agatuĩka mũndũ wa ngũrani. Ndiroiga andũ mekage ũguo. Ona nĩ tiguo njĩkaga. No nĩ kaũndũ ka mũthuri ũcio ekaga na gĩtũmi gĩake. Na naigua arĩ na mĩaka igana rĩ kĩndũ. Mwarimũ mũcio tũngĩtuĩka o mũndũ ekage kaũndũ karĩa ka mwanya Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, etĩkĩre gũkaruta. Tũtigane na roho ũcio wa kũigua gũtuĩka mũndũ wa ngũrani tarĩ ũru. Tũkendaga mũndũ gũtuĩka kĩu Ngai agũtuire na gĩkĩra thĩinĩ waku. Atĩ tondũ nĩ gwĩkagwo wĩkage ta andũ arĩa angĩ. Thĩno ĩngĩgĩa cama mũno. Yes. Thĩno yagaga cama. Tondũ wa andũ othe gwĩka maũndũ o ũrĩa matũire mekagwo, tũngĩtũra ithuothe tũkobagia na gwĩka maũndũ o ũrĩa mekagwo, tũtirĩ moimĩrĩra merũ tũkona. Andũ arĩa metagwo innovators, no mũndũ wĩciragia gũthondeka kaũndũ kangĩ, kau koima ho agathondeke hihi akagagĩrie. Kagagĩra tũgakenda, thĩno ĩgathiĩ kĩagĩraga o kwagĩra o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthondekaga maũndũ. No tũtige gũtuĩka andũ a kũiguaga gũtuĩka mũndũ wa ngũrani tarĩ ũru. Atumia arĩa matindaga wĩra wa gũthiĩ makĩgeria gwĩcenjia nginya shape ya mwĩrĩ. Ena thĩna na gũkorwo anga nĩ mũceke mũno, nĩ arenda kuongongerereka. Ena thĩna nĩ gũkorwo nĩ mũtungu mũno, hakuhĩ andũ arĩa araihu meciria gwĩku hakuhĩhia. Na nĩkĩ andũ arĩa araihu aingĩ ũkoraga makungĩte tondũ they are not comfortable with being taller than everybody else. Nginya metagwo mũrefu, angĩ metagwo kũraiha. Rĩu mũndũ ũcio rĩngĩ akaiguaga ndarĩ comfortable na kũraiha gwake tondũ andũ arĩa angĩ othe gũtikĩrĩ wa ũraihu wake. Yes. Ũkoraga nginya mũbuto wake nĩ ongagĩrĩra karung'o harĩa thĩ nĩgetha mũigane. Kũraiha kũu gwaku no gũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ na njĩra nene. He mũndũ warĩ mũraihu harĩa haitũ stage ya Njoro rĩrĩa matatũ ciarĩ na keria. Aigagĩrĩra mũrigo keria igũrũ, matatũ igũrũ arũgamĩte. Makanga marĩa mangĩ makĩhaica kagathĩ nĩgetha anengererio mũrigo, we awoyaga thĩ akoya akaigĩrĩra keria akaũkindĩra gakona-inĩ akoya ũngĩ ageka taguo nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ mũraihu. Ũraihu wake agatake advantage ya ũraihu wake. Yes. Akorwo wĩ mũkuhĩ mũno, ũkuhĩ ũcio waku no ũtuĩke interesting. Nyonaga andũ angĩ akuhĩ makĩhũthĩra ũkuhĩ wao gũtuĩka entertainers. Yes. Aka dance na andũ makona akĩdance wega. Ya Dirikana kamwana twathoma nako twĩ high school tondũ karĩ very young twagetaga kid. Na ndiye kũrĩa agathire, no nĩ akĩgimarire na akĩnera gĩtuĩka mũndũ mũnene. No gokĩtege kanini kũrĩa arutwo arĩa angĩ othe gagĩtwo kid, andũ othe magetaga kid.
to kahanaga kana Niguo. gagiteka advantage ya gukorwo niko kanini muno gakerutaniria muno gagatwika mundu mwega you know ginya andu othe maka tondu riu ni amenyekire muno ni andu tondu he is unique noko kahana tari kana you see ungithie handu mwarimu mucio wikore nowe wiki watwika ni wakura kuri andu acio angi othe uigue magwita muthe tiga bara. You are unique in that environment. Thini waga kudikau. Yes. Na wiki oria muthuri watu waheo gitio kia muthuri ikoria muthuri agirirwo ni gwika. You are different. Thini wa that environment. Ikondo mwega ugutumwa andu acio mone kweli. Ona no mahe kiugo kia kumateithia. Umere na reke inde mwiri andu ethi. Thina uria mwene go ihinda riri ni gutengerania no tonga na murenda gutonga wandikwo wira umuthi utonge ta mukwandiki utwarithie ngari ta ya mukwandiki uikare nyumba ta ya mukwandiki. It is not possible. Jukana rwithiraga na rua itikira igukura gradually tiga Adamu na Hawa gayombire marukirugama mari andu agima andu aya angi othe aguciarwo mwarimu mucwe tuciaragwo tukanjia day 1 tutari magego ukagamba ngwe tugathie mundu akaraiha toguo nduga murefu akoragwo muraihu ugacoka ugakinya handu ukanjia gucoka thi. What goes round comes round. Magego mothe makoima uria waciaritwo wi kinguru kagia kinguru uria waciaritwo tari njuire ugakora njuire ni thirire hakiri gacoka handu ndurona hakiri gakinya handu andu makanjia gugwiciriria ikabutika niki tondu guo niguo Ngai athondekete muturire uhana ne kuma kabegu. Growth is silent. Kabegu gakuraga kahora ginya gagakorwo ke very tender takana kanini gakamenyererwo gagakinya handu muti ukanene ho haicagwo ne ihe hagakinya handu muti ucio ugatemwo twike uteithio no kagwa na murumo munene. Growth is silent. No anake itu thiko ici marenda gutonga andikwo muthi atonge muthi muini aine rwimbo rucini akiuma studio rukorwo ruyo ni andu othe rukorwo Facebook yothe ni ruo rurerorerwo. No, growth is gradual. You see, wariria anake acio guo mwarimu mucio ri na ne watwika muthe gatagati kao ri andu othe makamaka ni uhoro waku ke muthuri ucio na uge muingi atia na ndi anake maraiga muthuri ucio na uge muingi ri haria athuri angi na ukorwo na nduri meario ungikiuga ati ang'ania me haha no ni wathie handu watwika ngurani wateka advantage yondu ucio. Yes. Nona oguo ri haha turathoma tukona atiriri ati Caleb tondu ari wa roho wa muthemba ungi Ngai arauga ati ari mundu mwathiki. He obeyed God. Yes. Na agiathikira Ngai na akihoka Ngai fully. Nikio Ngai arauga ni mundu uramurumirira. Undu uria ungi turakora atiriri ari mundu wa witikio munene na ni etikitie ni mekuhotana. Kinyume nacio twathoma matumire ciana cia Israeli irire na ki utuko mugima. Yes. Maigwa kuria marathiaga gutingithieka. Na riu ningere he was committed to the cause. Mundu wirutire undu-ini ucio wi mbere yake agitwika mundu wina rohonge ari mundu wari muthingu. Yes. Nake akiheo kiheo kia mwanya muno mena Joshua ati no meguthie kwigwatira bururi wa kiraniro. Riu ni hega muno na no turagithie na mbere tunyitanire haria hothe uragitunyitira. Ino ni mitambo ya Inooro FM. Hari mundu ugwitwo Ndagitari Kamau aranjira kiu ni kiugo kiega muno. Muthuri ugwitwo Wanjaũ ari kuria ku Rivers nake ni aranjira Wandaro ni akorwo akiaria na njira njega muno na hau gakiuga ni hega. Riu ni wega ngwire ati gukwa Inooro FM ni maundu makoretwo magiuka wega na maundu magakorwo magithie na mbere na njira njega. No hari undu mwingienda umenye ati kwina app iretwo WeGo. WeGo ni kuga atiriri we ungikorwo wina mutoka ungikorwo wina ngari no ungikorwo ringi wi ndereba no na wina license na wina ngari hau hatire nganja. Kindu kirio kwendwo wike ni ati ni ugukorwo wina app ya app na app ino itagwo WeGo na wamikira thimu-ini yaku ni urikoragwo ukiheo wira ringi ni mundu urenda transport ni ya mahiga ni transport ringi ya gukua athii ringi tariu muthenya wa muthi ni muthenya wa mothoni na maundu mangi athii tayo gakorwo ugikua ta thii thiini wa thimu yaku
uthie haria ha Google Play Store, wathi hari Play Store o download app etagwo WeGo. WeGo ni WEEGO. App ĩyo rĩu nĩ gũgũteithia ũkorwo ũkĩona mawĩra ũtaronaga namba igĩrĩ. Naho ningĩ no gũgĩthiĩ harĩa wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ 20425. Kiugo nĩ WeGo 20425, na weka ũguo maũndũ mothe magakorwo nĩ magũkorwo magĩkwagĩrĩra. Maya mangĩ tondũ twĩna Wandaro haha no tũgũthiĩ na mbere na kũmarung'a. Nĩndĩrakũmenyithia ningĩ rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo Rebesa nĩcokete, na rĩu ĩgacoka na mũrurumo wa mwanya, na gĩtũmi nĩ tondũ ũmũthĩ nĩngũgwĩtĩra ciringi milioni 1. Ngũgwĩtĩra thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga torĩa ndetĩra mũhotani wa ciringi 100 wa mbere wĩtagwo Wakei. Wakei atwĩra akuaga na boda harĩa Kirinyaga umĩte Sagana gũthiĩ harĩa Kĩbingoti, nĩ harĩ handũ hetagwo China Construction. Hau ũguo nĩho akuagĩra, na Wakei ahotana 100 cia mbere, koguo hena 100 cia kerĩ, oro ũndũ ũmwe na ciringi milioni 1 thaa 3 yatigaria ndagĩka 5. Ũreka atĩa? Ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, nĩ harĩa ũkũhihinya star 272 star 1 hash. Kengũcokerere nĩ tondũ ndeto ĩno nĩ njerũ, star 272 star 1 hash. Wona wakorwo gĩka ũguo nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, tondũ nĩ hagũka kanyamũ ga gũkwĩra rĩu no pini ũgwĩkĩra. By the way, ũhoro kahũtha. Wona waingĩra thĩinĩ wa draw, no pini ũgwĩkĩra. Wona warĩkia gwĩkĩra pini, hatarĩ nganja ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. No ririkane to kinya ũhotane tondũ nĩ wageria. Wahota kũgeria na wage kũhotana, no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩho nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Star 272 star 1 hash. Rĩu hau hangĩ no kuga mugĩre wa wetereri, tondũ no pini ũgwĩkĩra, kanyamũ karĩa gagũka hau wĩkĩre pini, hau hangĩ uge mugĩre wa wetereri. Thaa 2 nĩ handĩte. Fidelis Wang'ang'a nake nĩwe ũyũ, nĩgetha tũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ. Good morning. Inoro mogene mutare. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo no mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ kũnyihio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rũu. Senator wa kaunti ya Vihiga Godfrey Otsotsi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thingithĩtie gĩthomo nĩ gũcerithagĩria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo matarĩ marĩhi thĩinĩ wa thukuru cia mũthingi na secondary cia mũingĩ. Augĩte marĩ ta mbunge ya Senate matikoretwo makiona anja ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mathĩna marĩa magomeire rũhonge rũrũ iria makoretwo makĩerekeria kũrĩ ministry ya gĩthomo. Otsotsi ũrĩa ningĩ nowe munini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM augĩte thengia kĩama kĩu kũnyitanĩra na thirikari matigwĩtĩkĩra kwĩrorera rũhonge rwa gĩthomo rũkĩhotoma. Serikali ya William Ruto, shule mingi Kenya hii zitaanguka kwa sababu ya ukosefu ya pesa. Kwanza ni kidogo. Ya pili, hiyo pesa ya capitation inachelewa. Mkiangusha elimu chini, mmeangusha Kenya chini. Na sisi kule kwa Senate tumeuliza mambo ya school funding, capitation. Serikali haitupatii majibu vizuri. University zetu zote ziko ICU zinakufa na mko na serikali. Hii serikali ina haja gani? Wanasema mambo ya broad base. Sisi hatukusaini mkataba wa broad base kuua elimu. Tunataka elimu iwekwe nguvu ndio nchi iendelee mbele.
Atwarithia a nduthi cia bodaboda mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte matirĩ marakinyĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi milioni 1 iria matigĩirwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki muthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Kariu maugĩte nĩ makoretwo magĩkungio wara rĩrĩa mathukĩrwo mbeca nĩ atongoria na kaingĩ itimakinyagĩra. Rĩu marauga nĩ nginyagia arĩa maneirwo kĩgĩna kĩu mamakinyĩrie igai rĩao nĩguo itikae kũrĩra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Deputy President Kindiki nianerire hadharani pambulekire ni abeana milioni 1 ya andu ma bodaboda na akebeana milioni 2 cia andu ma mucere. Ithu tutina batanijo cia andu ma mucere. Milioni ria abeana Deputy President ya andu ma bodaboda itire ya kinya onomo. President wanerie pambulekire pesa ni milioni 1 na kinya atumia makigua nginya atumia meitwara mari guma kigo ni twabeo milioni 1 maraturia atiriri kai mwabeo milioni muratwarire ku nona ciana cigirwa ira ciari kuo rundera ku atiri Deputy President Sunday ni tukumira barabara na tukumira tumbese citu tire turaciona nginya ndagikeno besa tutigwitikiro irio uria ingi ciaheanirwo ni president aria kagio ikirio 500,000 akorwo kwi besa cia nduthi ciaheanirwo ireherwo andu aria magiriire magae machiamani twina momothe aria angi maranengerwo makari aria angi makanengerwo milioni 100 no ithuĩ tũrĩ andũ a bodaboda a Mwea kana a Kirima turoka kunengerwo milioni 1 na niyo iratuma twambĩrĩrie kũrũrũngana. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu gĩkundi kĩa aikari a wodi ya Gĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata nĩ morotete mũmbunge wao Gĩtonga Mũkũnji makiuga akoretwo akĩmakururĩria ũteti mũingĩ. Rĩu marenda mũmbunge ũyũ ambe akinyanĩrie tabarĩra cia ũkũria iria ameriire. Nĩ mwandĩki witũ Embu Anthony Ndwĩga ũratarĩria. Makiaria mai maturari mao maugite mumbunge wa John Gĩtonga Mũkũnji mamuthurite na wendo munene no atiriu ni umatiganite na gutonyera uteti wa kwiguna ke mwene kuona kavinda karia kengi aronekana aigurwa ngarire agicambia thirikari na atongoria aria engi wanake gutaina uregu arako akimekira tutie thitima Mũkũnji nĩ ndũ ikiratuma mukura ni murarwa ni ndũ ikiratuma ũrathie gukirira nginya atongoria account a area iria ciengi kuria gutae gwaku ni kuora thie gutetia taru aumire ava ugitwa ngari no nako kinyite ngari bonnet ukiaria ndeto ciamira makondovia guku maragurwa ciringi 10 ngandamia na ndurenda kumenya ibana atia ni ndu kiratuma mutongoria okoro nwathie kuvira mbara kwene nwathie mbara mbere na gwaku gutironeka maendeleo ni ndu kina thi guku makiuga kuthamira gwake na kurumiria uria wae munini wa rais Rigathi Gachagua ni tweri yake no titikae kuonekana ni mwingi wa Manyata kuona aria engi ao marevoka Mũkũnji gukorwo akimakinyanithiria uthii wa na mbere no ateti uteti wa gukorwo agicogera mwingi uria wingi nginya kundu ta Kithiga guti kundu kwina thitima noko MP atinda akigamba atinda akiaria na kwaria gwake noko turegwa wa Munyoro atwite makariku akigendaga mbere kwariria mira riguto karigwa ni utongoria wake utukona muthuri ucio ni ambe atuvena thayo na ndakauga getu ya tutia wakwa Munyoro nave mundu nkavana na thayo ni ave mungi ucio na thayo arutera no murutwira mwega muno amuvegitio no ni mutumu thoko nyingi muno kaunti ngima Manyata mararigwa riwe kama thikire kura icio nundu wavanga gucierekeria mwana tutarerwa wa Munyoro kana ni atia kavinda rwa kau ni makomite mumbunge wa Manyata na uria wa MC wa St. Ward Steve Simba ni kiria marauga gwikara makiruma gangavana wa oire bande bagukirira kio na gutariria mwingi maundu maria maravanga ma uthii wa na mbere ikuona mwingi guo noguo ugakwo wina wiyathi wa kurorera wa mutongoria wira uria akoetwo akiruta wakwambia kiugo thina wa ngavana na maria mengi wira wa ngavana na ruta wira wa gutuma thoko tutina thina nake mutongoria na rutera twamuthurire to mumbunge ne twisiro wake no athitima security na mabarabara nie vaundi ngongera undu ngirangi kwanengera Mũkũnji acenje mithiire arathi nete miega na acokera mucine tumwendete na mumanete na Simba buvati agatuika deputy wake ngavana tutina thina kona karugama ngavana tugaceria mtu wingi aina ndeto ciengi ni acokire kwigwira endiuri maina mundu witagwa Steven Simba wa kurera Runyenje Central na kumuria tu na gitio Mũkũnji enda wega na atigane na mundu ucio witagwa Steven Simba no na kumuvinga to no aremirwo ni gitikia MC kuria Runyenje Central ngiripotera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga.
amukira mohoro mangi maige wona ciahada thaa 3 rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangi maige o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. ati ndona mutaburuko rwimbo rwega muno ruinitwo ni Heze Ndung'u andu njigua makirwita irima-ini na noguo niguo rwitagwo irima-ini na tutananjia ni wega ngwire ati nigukiri na mutaratara uria witagwo Citizen Duka tokinya okorwo ati ni urathie duka-ini nigetha okorwo ukigura kiria ukoragwo kibatara ni tondu Citizen Duka no ukorwo ukinyitanira kana ukigura indo urioro hariori thine wa supermarket ugwika atia ukwoya thimu yaku hinye star 487 star 5 hash na gwika uguo ni ukorwo waingira thine wa duka-ini na no wega ngwire ati ona ningi ungikona ngari yaku maundu kana maugi makiri ni mometagwo technology no marathie mabatirite uguo ni ta kuga ati riu ndwagirirwo ni gutinda ugitega haria kana tokinya okorwo ugitegera ngari haria okoragwo ugitegera no ukorwo na app na andu magakoragwo magigwitira wira nginya uria ro nyumba we wathie ro wira ukwoya ni wega wiyandikithie kwa app itagwo WeGo na WeGo ni WEEGO iri haria thini wa Google Play Store koguo wathi hari Google Play Store uingire hari app ya WeGo na warikia ku download WeGo na ni urabatara logbook ya ngari ni urabatara PSV license nigetha ukiingire hau maundu maku ni moka wega nigetha ugakoragwo ugikuwa thi ningi ugiandika kiugo WeGo
Wigo ni WEEWEEGO utume kuri 20425 ni ugukorwo ningi uingirite thiini wa app ino ya Wigo ugakoragwo ukiona wira. Na hari mundu urakorwo akinjuria ati mucio auga ati horo wa Rebesa ni wega ngwire Rebesa ngugwitira 100,000 mohoro ma thaa 3 marikia guthira. Ningi no ngugwitira milioni 1 hindi yo ndiragwitira milioni 1 ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 na hindi yo ngika uguo ni bururi wothe wa Kenya ukiguaga. No ria urabatara gwika ni woe thimu yaku hari uri uhuraga thimu uhane tari guo urahura ukuhinya star 272 star 1 hash. Ndakwira kuhinya star 272 star 1 hash usoke kuma hau mutaratara ni umwe hari kanyamu gaguka hau wikire pin yaku ukahuthirio maundu muno tondu ndurendwo kugera njira nene no kuhinya star 272 star 272 star 1 hash weka uguo no riu kanyamu gaguka hau wikire pin yaku no korwo ni waingira mutaratara-ini na wahota kwihotanira ciringi milioni 1 thaa 4 yatigaria ndagika 5. uririkane ukigeria wahota kugeria na wage kuhotana uria gutangihanika ni ati ndungikihotana utageretie. Mundu wa mbere kuhotana etagwo Wakei auma kuria mwena wa Kibigoti na Kibigoti iri Kirinyaga na njirire kwao ni Kianjege West. Kianjege West niyo njui mwena uria Kianjege East nayo ikuria mwena uria ungi kuria hakuhi na rugongo rwa na kuria iguru na kuu Kagio nikuo gwi Kianjege West. Koguo accumulate Kianjege East mwena ucio we accumulate Kianjege West. Nitugukienda nakuo kuigua no watwika ni ahotana cia keri na cia gatatu star 272 star 1 hash ohane tari kuhura hura kuma hau riu ni haguka kanyamu hau gagukwira ikira pini noguo gwika macio mangi ukorwo gieterera. Riu no turathie na mbere na Wandaro na toria agwikoretwo agikwira ni uhoro wa gukorwo uri mundu wa mwanya. Wandaro ndirikanaga nie ngiuka kwa Inorori. Yes. Mundu adakorire uria wari munene na uria wanyonirie wira na twakoragwo haha ni Gathoni wa Mucomba. Mheshimiwa. Yes. Riu ni muheshi. Na by the way nginya umuthi Gathoni ekaga maundu na njira yake ya mwanya. Good. Wenda kuvagia mundu. Niguo. Taru kuri hindi ndaiguite akiuga ati ni makoretwo matwaranite muno na Rigiji no ni amwiraga riria gwata haha aragwetete uhoro wa bara ciana korwo kuo araugagira mitambo-ini haha niguo riu ri tuikarite nake tondu tuikarite haria Fidelis ya riri muthenya wa mbere anjirie ndukanarie ta mundu ungi na ndukanagerie gukobia mundu thiine wa biacara oria unjirire ndukanagerie ati mundu ng'ani aragio gerie kwaria guo na kinjira ona kuri andu angi uthikagerio kaigua mundu ucio araria mechanically we aria naturally uria waragia ta mucwe niguo riu uguo gugire ona nginya ukihoya ona ukihunjia hari andu makobagia hunjia ogoro ni murimire waku kana maundu maku geria gwika maundu na njira ya mwanya. Very good. Yes. Na nitwaingira live kuria kwa MC Zakari Wandaro official ndona Naomi Kiario rindi ni arerorera na andu angi aria maingirania na nie kuu na ni thengio muno. Mwalimu mucio ajitikiria njuge atiriri. Yes. Muthenya wa Friday ni ngathie na guku kwanyu kiria-ini kuria Mathioya. Yes. Tondu muthuri murata wakwa muno witagwo Samuel Mwaniki wa Ithaka. Last year ni twathikire mutumia wake etagwo Agnes Wairimu Mwaniki maikaraga haria Kahawa Sukari. Mr. Mwaniki niwe welfare chairman wa Kahawa Sukari Association. Na Friday niguo tugathi kuguria mutharafa wa mutumia ucio wake kuria ACK St James Keria Church kuria Muranga na nega kimutwara muthu ucio ni murata wakwa muno ni ukugeithitio ni Alex Mohea wakuria Equity nima na ni atuthikagiriria muno ni nyonaga messages yake muno ndejamba ya bata muno. Yes. Na ona no ugeithitio ni muthuri murata wakwa witagwo retired elder Kimani Wang'ang'a. Riu na ndora makiri kuu ni ndona nginya Njari Bemba andu aingi muno Awapa Kamau Araneti guku ndakiumaga Peter Kamondia
nĩnguonete mũthuri twĩtaga wa JK Stationers Mr. Kuria, mwarimu wĩtagwo Wilson Kimori na arĩa othe mũtũthi na Nixon Iburu wa Ndugĩrĩ aroiga nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao wĩtagwo Gladwell wa Thua Ndugĩrĩ wa harĩa Karinde nĩyo ĩtagwo Karen End na nĩ magitĩtwo nĩ ũmwe wao na arĩa angĩ othe. Tũraria ndeto ĩno mwarimu mũcwe hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ ũndũire ũhana ta kwenda gũkobia, kwenda gũikara ũrĩa andũ arĩa angĩ maikaraga ya ona nĩkĩiguaga mũtumia akĩũria mũrũme wĩ mũndũrũme namba cigana tondũ ndũreka ũrĩa arũme arĩa angĩ mekaga. Nĩkĩo ũragio kaĩ wĩ mũndũrũme namba cigana? Ĩni tondũ rĩrĩ ndũreka ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. Rĩu weka kaũndũ na njĩra ya mwanya rĩ wonagwo ta ũreka ũndũ mũgarũ. No nĩ ngwenda kuga mwarimu mũcio atĩ he umithio mũnene mũno wa mũndũ gũtuĩka kĩrĩa Ngai amũmbĩte agatuĩka. O ũmwe witũ rĩrĩa Ngai arehire mũndũ gũkũ gũtirĩ mũndũ arehirwo nĩ Ngai atarĩ na gĩtũmi gĩake. Na Ngai agĩkĩra kaũndũ ka mwanya thĩinĩ waku nĩgetha kagune andũ othe. Nona no rĩu kahinda maingĩ rĩ ta rĩu he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Shadrack Mbuto. Rĩu ithe wa Mbũi Mbuto rĩ angĩenda gũtinda agĩkobia gwĩka maũndũ ta wa Ndaro ndangĩhota tondũ ndangĩtuĩka niĩ. Jeni Muthoni he rwĩmbo-inĩ ĩte hau ũrĩa wa Materetha rwĩragwo niĩ ndingĩtuĩka we nawe ndũngĩtuĩka niĩ. Tũmbĩtwo o mũndũ na tũkaheo mũndũ kĩheo gĩake mwanya mwanya nĩgetha ngũrani ĩyo itũ gatagatĩ gakwa nawe rĩ tũtũme thĩ ĩno ĩtuĩke interesting. Nĩkĩo tũthiaga kwĩrorera Churchill tugathiĩ tũkerorera andũ mareka maũndũ ma gũthekania na njĩra ĩngĩ. Tũkerorera Kĩhenjo agĩka maũndũ na njĩra ĩngĩ, Karwĩmbo Mũkũrinũ agĩthekania gũkũ na njĩra ĩngĩ mena Njomo wa Nyathira. You know we like listening to them. Ũkaigua mũndũ ũragũthekia na njĩra ĩngĩ na agagũkenia. No korwo ithuothe twenda kwaria ũndũ ũmwe rĩ thĩ ĩno ndĩngĩtuĩka interesting. Reke mwarimu mũcio na njĩra nguhĩ mũno ngwete rĩrĩ umithio wa mũndũ gũtuĩka kĩu Ngai amũtuĩre agatuĩka. The benefits of being different. Mũndũ gũtuĩkaga kĩu Ngai amũtuire. Wa mbere rĩ ũndũ ũcio wiki nĩ ũrehaga ũgacĩru na ũiganĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwarimu mũcio rĩrĩa weka kaũndũ ũrĩa Ngai akũmbire wĩkage kaũndũ kau gũiki gakũheaga satisfaction. Ũkaigua kaũndũ kau nĩ wageka na ũiganĩru no nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mekaga na matiganĩre. No ũngĩka kaũndũ ũrĩa Ngai akũmbire wĩkage wĩkaga kaũndũ kau no kaigua nĩ wagacĩra ũkaigua nginya thĩinĩ waku ũkaigua nĩ kwagĩa na ũiganĩru tondũ nĩ weka ũndũ ũcio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũwĩka ũtegũkobia mũndũ. Ona andũ aya maretwo CBC tondũ nĩ mũtaratara wa gĩthomo rĩ. Ndĩreciria ũrĩa marenda gatiga matarĩ maramenya wega tondũ mũthako ũndũ ũyũ ũraingĩrana rĩ nĩ mũndũ eke ũndũ ũrĩa ombĩirwo angĩka. Rĩu nĩ mũthako ũtarĩ ũraingĩrana we ũndũ ũrĩa ũngĩka ngũrani nĩguo tũtige gũtuĩka ithuothe ndagĩtarĩ na nĩ ndagĩtarĩ wa ũngĩatuĩkire mũbirithi kana ndagĩtarĩ mũmemerekia one rĩu kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ũcio nĩguo ũmwe wa mathĩna marĩa twĩnamo mwarimu mũcio. System ĩrĩa tũkoretwo nayo ithuĩ rĩ ta rĩu niĩ nawe rĩrĩa twathomagĩra warimũ rĩ na tũgĩthiĩ gũtuĩka arimũ rĩ nĩkĩ kĩagirĩtie tũmenye ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩa kwarĩria andũ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo na ndikuga wĩra ũcio niĩ ndwarĩ wakwa tondũ nĩ ndaũrutaga with a lot of passion na nĩ ndawendete mũno. No niĩ ona itanathiĩ gũtuĩka mwarimũ by the way niĩ ndatuĩkire mwarimũ nĩ thĩna. Niĩ passion yakwa yarĩ gũtuĩka accountant na nĩ ndaregistĩte college yarĩ harĩa Latema Road ĩtagwo Devonshire College of Accounting. Niĩ na ngathoma kũu na ngeka unit cigana ũna. No my brother akĩaga kũndĩhĩra. Ndiugaga wega nĩ kwaga tondũ akoragwo kũndũ gwĩtagwo Gariseni na Gariseni rĩ twaragia na kĩmbo ĩrĩa ya over. Ũkahihinya nĩ njũkire gũkwanyu wabici tondũ nĩ ndĩraingatwo nĩ ũndũ wa bithi over. Nake akageria kũnjarĩria over ngauga ndinaigua ũrĩa njĩra. Rĩu rĩ final rĩrĩa ndaumanirie na gũtigĩra kothi ĩyo itarĩkĩtie na ndamĩendete tondũ at my O level nĩ ndekĩte principles of accounts na ngahĩtũka wega mũno. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ tũgianire mũno na bithi ĩno rĩ o rĩo ngĩhũrĩrwo thimũ kuma Naikuru nĩ mũndũ wetagwo Joshua. Ithe wa Julia mwathani amũhurũkie ũhoro. Joshua akĩhũra thimũ ha mama Julia Rusi akiuga wethe mwanake ũrĩa wĩtagwo wa Ndaro ũmwĩre oke Naikuru kwĩ marũa make ma gũthiĩ college ya warimũ. Nĩ ũguo nĩguo ndathiĩ ndekorire Iregi Teachers College. Hĩndĩ akũri nĩ mathiĩte gũcerera Moi Kabarak. Mũthuri wĩtagwo Professor Solomon Waigwa athomithagia kũrĩa Dallas.
na nĩ bishop witũ mwena ũcio wa Mũrĩmo mathiĩ makĩra moya atĩrĩrĩ twĩna na kaingĩ mũno haha athomu na mahĩtũkĩte maremetwo nĩ gũthiĩ college nĩ ũndũ wa ungumania tondũ mũkũrinũ ndangĩhakana moya akiuga mũndũ wothe ũhĩtũkĩte ndeherwo certificate ciao na agĩtũma mũthuri warĩ hau akĩrwo nĩwe ũgatwara mareke ngwĩre ciekagwo ũcio agathiĩ ahiti agriculture ũcio agathiĩ nursing ũcio agathiĩ warimũ ũcio agathiĩ kũrĩa agathiĩ polytechnic twagairwo ũguo rĩu niĩ ndagũire category ya gũthiĩ warimũ rĩu hau nĩho tondũ gwagĩthiĩ kagara-ithi tondũ twathiaga ona 2,000 ona itakĩambire kũinũka kwĩra aciari nĩ ndathiĩ rĩu ndokaga ndahinga cukuru ndahinga college nĩguo ndameraga rĩu ndatuĩkire mwarimũ wako ona nĩkuo thomagĩra ndĩ college ya warimũ Kakamega harĩa Chavakali handũ hetagwo Eregi Teachers College ndirahona rĩu mwarimũ mũcio wei yes ndenda kwaria ũhoro wa gwĩka ũndũ ũrĩa Ngai akũmbire wĩkage tondũ rĩu we in fact ona nĩkĩo waremirwo nĩ mĩhang'o ĩyo ya ũrutani nĩ kamũcara kanyihire nĩ kamũcara kanyihire gagĩkundera rĩ ngĩkĩra Jesu wakwa tondũ ekũu rĩ agĩtindĩkage na niĩ ngiumagare wageithio nginya nĩ Mwaura wa Ngonia mũndũ ta ũcio atũraga kũ ekũrĩa kwa Facebook Mwaura wa Ngonia mena Peter Mwaura aranjĩra atĩ we nĩ aramenya atĩ he is unique and wonderfully made na andũ angĩ makĩrĩ gũkũ na nĩ wega mũno njĩtĩkĩria mwarimũ mũcio njuge ũndũ ũngĩ akorwo gũtuĩka ngũrani weka ũndũ ũcio na njĩra yaku nĩ ũiguaga ya kũhe ũiganĩru rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mwarimũ mũcio weka ũndũ in a different way ũndũ ũcio wiki nĩ ũkũheithagia gĩtĩo you see wagweta haha ũhoro wa Gathoni wa Mũcomba she is doing politics differently you see her approach to politics akaheka nginya gĩtĩo you see tondũ ti mũndũ wa kuga wa kũhũyũka na kugaga tondũ andũ arĩa angĩ othe nĩ marauga no wĩke ũndũ na njĩra ya ngũrani ona mũteti mwarimũ mũcio atete aitũ kaingĩ moĩkaine na maheni kwĩranĩra ciĩranĩro mũndũ atangĩhingia no mũndũ no atuĩke mũteti na atuĩke mũteti ngũrani oigage o ũrĩa angĩhota kũhingia twarĩ na mũteti gũkũ wetagwo Kibaki mũndũ wakiraga mweri mũgima tũtarĩ twamũigua atarĩ athomwo handũ mohoro-inĩ na nĩwe mũnene andũ mamwenda mamwethage kũrĩa Mũthaiga Golf Club nĩkuo maugaga nĩ onirwo akĩhũra gofu tondũ andũ nĩ manegenaga athiĩte kũ na hĩndĩ ĩyo akirĩte ũguo maũndũ metwarĩte gwĩtwara kana nĩ araruta wĩra atakwĩumĩria atarakĩbatara gũkorwo bũrũri-inĩ wothe at the same time na andũ mararuta wĩra na ndĩreciria mũndũ Kibaki ndigwĩciria nĩ aumire ahenetie andũ mũthenya ona ũmwe rĩu arakĩmahenia nĩkĩ you see ĩno na mĩcuki nginya angĩgathurwo kangĩma maita marĩa athurirwo ndaumire rĩte andũ atene ndĩramwĩkĩra kana maũndũ matarĩ ho nĩguo ndarĩ hĩndĩ aumire ahenanĩtie aca nĩ gũtuĩka mũndũ wa ngũrani ũguo nĩguo mũndũ wa ngũrani ahana gũtirĩ wĩra warutĩkire bũrũri ũyũ ũrĩa warutĩkire hĩndĩ ya Kibaki tondũ wa harĩa twaumĩte twoimĩte handũ bũrũri warũgamĩte stand still gũtirĩ bara ciakagwo gũtirĩ thukuru ciakagwo nĩoka nĩ acenjia uchumi maũndũ nĩ manjia gwĩkĩka agĩka maũndũ na njĩra ya mwanya na ndatindaga akĩaria gũkũ ona ndarĩ mwaria he was not talkative but he was a good manager agĩka maũndũ na njĩra ĩngĩ rĩu mũthĩ ũyũ ndĩronire atongoria angĩ tondũ nĩ maririe mũno nginya rĩngĩ ũgathiĩ handũ ũkaria ũkeragwo uongo nĩ andũ ta imagine gĩko gĩa thoni ta kĩu mwarimũ mũcio tondũ nĩ waririe mũno no wĩke maũndũ na njĩra ĩngĩ ũreke maũndũ mekĩkage ona ũtekwaria gũtirĩ kĩndũ gĩthoni mwarimũ mũcio ta mwarimũ arũgamĩte kĩrathi akera ciana 2+2 is 4 ciana ikoiga uongo mwarimũ ekwarĩtie ma tondũ igĩrĩ kuongerera igĩrĩ nĩ 4 no ciana ciamwĩra nĩ maheni nĩkĩ tondũ nĩ aririe mũno rĩu rĩngĩ nĩ wega mwarimũ mũcio gũtiga kwaria mũno ũgeka maũndũ na njĩra ĩngĩ andũ monage moimĩrĩra ma maũndũ handũ ha kwaria mũno rĩ andũ monage results no ũtuĩke mũteti wa mwanya no ũtuĩke mũhunjia wa mwanya no ũtuĩke mũrutani wa mwanya niĩ nda mwarimũ mũcio ndakwĩrire niĩ nĩ ndendete imwana na irĩtu arĩa mataperformaga wega kĩrathi ndamenyire ciana mwana wothe ũtaperformaga tarĩ angĩ kĩrathi eka history warĩkia kumbũria ka history kau ka mwana ũcio ũka address mwana ũcio ahanaga ciana iria ingĩ mwana ũngĩ acabaga rejection kwao heka irĩtu twa discovery gakomagwo nako nĩ mama we na mama we ũyũ nĩ nyina ũmwe na nyina na mũtumia akoya kairĩtu ga standard 6 makomage rumu ĩmwe na mũrũ wa nyina na akĩararaga akĩhiũhĩria na kairĩtu kau kairĩtu reke ga perform
gakiuma midro gagithi uguo muiritu nginya hakuhe wa muria ritwa kwire ria muiritu ria marigaini ni uria tukanirwo ni muturire riria nderire arimu kairitu gaka gethino tari wona mundu wa ku address akiririo ni atumia mari hau twathomithagia nao metagwo Irene Nyokabi kairitu gakeiturura uteithio wako kioneka uteithio wako woneka gacokire gakianjia ku perform mwalimu mucwe ukaririti na ciana icio ciera guita performaga wega handu ha kumurumaga ni gukugwithiria minisco ukamurehe hakuhi akanjia kwendaga subject yaku being different niguo turoiga undu uria ungi mwalimu mucwe ni atiriri hiti atweka maundu na njira ngurani ri ni tuonaga unexpected results githia andu matiturite moi weko wonaga u tari wahanda kahua ari twerania nawe mundu no ahande itina 10 cia kahua na imuhe bia nyingi gukira mundu wina itina 100 mwendekererie ni uria kuri 10 tu aromboie agie na kahua kaingi gukira itina 100 mwecikite atia irekereirio eko undu tu ngurani na ndathire gwaku wenge onona gaku tikarekererie ni ndagite ukarekereria no hindi ndagire thedire riu ni hindi ndenda gugacokereria na niki tutierigite guthie ndaro-ini nawe we na nitwetagwo ndaro-ini ndi ngwihoka nitugwitwo tondu ndio kana mararihite na 120 na icio tiki itometaga ta chairman ucio wa ndaro-ini coffee factory etagwo riri muthuri ucio ni agirirwa tucarie we ni nari mwarimu by the way nari mwarimu ni muthuri wa bata muno uguo riria weka undu na njira ingi ni wonaga unexpected results tondu riu ri nduneka undu o uria andu aria angi mekaga weka na njira ya mwanya no wone faida ya biashara wikite biashara na njira ya mwanya wone faida andu aria angi ya biashara manjie kuga ni uhuthagira mite ya mithaiga no biashara urahurire na gacira ka mwanya hani ona hari mundu ndonaga kangi madiu kuri aturaga thoko ya gakira andu magoka makara nguo ciao na kiagoka gekira nguo ta cia mutumia akanjia riu kuina ni 10 andu magoka na makaiyura wa muira mamwirorere akiina 10 na akendia biu agacoka agathia kagira nguo hari andu aria angi ya 10 agoka kauga riu ni 20 na we already 10 haku no riu twe tondu ni araina na yani ni ajia na njire ngiri akainira andu na ki andu magoka na makagura haria kwete na 10 agacokeria 10 riaku na agathukuma by the way ona ndakoragwo na stock yake niguo asa okaga koya na njira yake ya mwanya Nwageithio ni mutumia uretwo Zipora Wanjiru and Mburu I can see you Jagemirika na rĩothe mũratwĩrorera kũrĩa kwa live ona Solomon Waigwa is watching nĩndakwĩra ũhoro wa professor ũcio nĩwe watũmire ngatuĩka mwarimu Professor Solomon Waigwa wauga akoragwo kũrĩa Dallas thĩinĩ wa America na nĩwe watũmire ngatuĩka mwarimu tondũ agĩthiĩra Moi nĩ tũraga gwa gũtwarĩra ciana college naigua nĩho ndakĩoneire warimũ na ũhoro ũcio nĩ watuĩkire ũteithio mũno harĩ ni thank you mũno professor ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata muno ri ni ati hindi iria twetikira na differences citu it brings about diversity of ideas na gutuika ni ndireka undu mwarimu mucio na njira ya mwanya kugiria ngurani no ri andu aria ngimekaga ti kuga ni uru ndireka ndireka uguo tondu ni nyumbitwo ndi mundu wa mwanya uguo niguo tuthomaga thiini wa Thaburi 139 I thank you Lord for I'm fearfully and wonderfully made omwe witu agitikira uguo ndireka uria njagirwo ni gwika tondu nyumbitwo ndi wa magegania noguo ndireka niguo unjagirirwo ni gwika uguo ndiraigwa niguo njagirwo ni kuigwa nie ndi wa mwanya mwarimu ucio twagirwo ni kwenda kuigwa uria wa ndarwa iguaga ubitwo wi mundu wa mwanya ndakurire njira ya mwanya ya kuonania Ngai atumbite turi a mwanya ona aria identical twins ni kirore giki ati gutire mundu wi kirore ta kiori ungi hari mundu Saturday twaragia tondu ni atuthikiriirie muno na reke njuge ha githomo giki kia marwati ati ni mundu muthomu muno no ni anjirire atiriri unginengera kuringana na uria mukuga na wandaro unginengere andu 5 maguta ma kuruga na cumbe uiganaine na gitunguru kiiganaine na mucere uiganaine umere ruga mucere ucio nuona kindu giothe nikiiganaine mucamoria nduriuma undu umwe niguo kuri mundu ngiru yani kuri mundu uri talent ya kuruga na ruga mucere ona kirio we ngiruga na kio ri ukauma ngurani tondu we ni murugi
reke ngwire yes no igua andu acio twanengera no korwo amwe twanengera iria karuge ne makanika na nike irio icio ikoima cie ngurani muno tondu mundu ungi twamunengera akaruge na ni ndagitari yes no mundu uria murugi haswa ndirakwira nginyo na wa taste irio icio ni uriuga ona muciri twakoragwo na irio twa ingi aitume ku muciri yes utangiakirigirwo no urugire nyeni muthenya ucio muthenya uria ndamarithi witu aruga nyeni na riria Joyce witu aruga nyeni itiacamaga undu umwe yes ona riria mukuru ariwe waruga mundu no aiguaga he muthe ici nyeni ni cia mukuru eni uyo na ngari na ni matatu kana Nissan kuri mundu thukagia ngari iyo ukona mundu ucio biu ni atwarithitie miaka 10 no ti ndereba eti ndereba kuringana uria arathuka thukia ngari ri oh yes we ti ndereba ene we ni tuko tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho ni mataro ma Wandaro ikondu kuringana uria ubitwo na ringi hari undu ungika we ukorwo wi mbere muno na tutigana ina ithuothe na githomo kia marua tikio kira kindu wahota gukorwo we giaku ni guthoma no ugi waku naguo ni wa guikia mubira kuguru ni wa kurima ni wa gwika undu ikondu kuringana na kiheo giaku.